Tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩgũkorwo mũgũnda-inĩ wa eka 26 ĩkĩhũthĩra mũigana wa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 684 iria irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari nene na ngwatanĩro ya bengi ya ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Mathathi, Minista wa Maĩ Cecily Kariuki nĩ athĩte mwene kandarathi ĩno kuongerera mayũ ma wĩra, akiuga tabarĩra ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Ũkĩrora project ĩno nĩ tũtwarithĩtie tũgakinya handũ 60% na nĩ twaiguithanĩria na arĩa tũhete wĩra atĩ tũgĩkinya December project ĩyo nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie nĩguo ĩkorwo nĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra. Tabarĩra ĩno nĩ hamwe na waki wa kĩganda gĩa gũtheria maĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma andũ 500 na oho kũhũra njeki ũkũria wa taũni ya Olkalau na njĩra nene. Project ĩgũteithia mũno itũra rĩrĩ rĩa Olkalau tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana connections cia sewer direct kũrĩ aikari na institutions makĩria ma 500. Tũrĩ o hau nĩ tũĩ value ya mĩgũnda, ona arĩa marakomborithia nyũmba gũkũ value nĩ kwambatĩrĩra. Cecily nĩ orĩtie wabici ya County Commissioner kũrutithania wĩra na mwene kandarathi ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ũyũ. Materials na suppliers 30% no mũhaka makorwo nĩ aikari a kũrĩa tũrĩ, na no nyende gũconfirm atĩ project ĩno ta iria ingĩ nĩ ra follow policy icio. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa wĩkĩri wa maĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Benson Mũhia augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari nĩ makũgunĩka na mawĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno ũrahapeni gũkũ Nyandarua, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ kũhe opportunity nĩ thirikari kũruta wĩra ũcio nĩgetha andũ arĩa maitũra rĩ mahote gũteithĩka. Mũhĩa ningĩ nĩ eranĩire gũkorwo magĩthũrima tabarĩra ĩno mahinda kwa mahinda nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ĩno nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria irathiĩ na mbere kũrĩa thirikari ĩranĩire gũtigĩrĩra ciothe nĩ ciarĩkĩrĩra mbere ya itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũinĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Frank.